Tafarira ne yale kiratha na Dennet ni Cararuku. Karibu sana mwirori wa Kameme TV rucini ruru tukwendete muno na tugakena muno nigukorwo ati ni unyitanagira na ithui o rucini ugoka tukaraniria tukorania ciuria tukarira twi hamwe tugakena twi hamwe tukagirika twi hamwe maundu tukerorera uria maragethie na mbere ona mweri wongerereka thiku ingi 15 no tugukorwo twi haha twi nawe hamwe hapa kwa hapa ngawito ni mwega na ni atwendete muno njitagwo ndungu wa mburu gwitu ni rari gicagi gitagwo Karatina andu amathira ni nyendaga njuge uguo muno nigetha mukamenya to Karatina yanyu ikuo na ni nyumite Karatina na ni yakuri uguo Kiambu County kwa baba yao tuha tuna mheshimiwa wa Embakasi North nyendete kumwita Bazenga etagwo James Gakuya twina Moses Kanyira kuma kuria gwa Kameme FM na twina senior advisor na ni mwandiki wa mafuku etagwo Alex Mwathi agikorwo nduru wona ifuku ri na ndunoka na ifuku Mwathi tuonie haya agikorwo nduru wathoma ifuku ria Mwathi iritagwo The Bailout Plan. Seven principles to get you out of the rats of life. Maundu magwanja maria megutuma wehere mitondo-ini ya mathina ma maisha ma muturire. Haya, uthie page-ini ya Mwathi Alex Mwathi nigetha umenye uria ukuona ifuku riu. Ni ifuku riega muno ni ndirithomete. Kanyiro nyita ifuku riu uthome. Mwina mweci. Ni ifuku riega muno. Riu ri head debate twakorwo twina yo haha kamwira turikiriirie na ni ndirenda twanjiririe nayo tondu thiini wa gatheti cia umuthi hena macira meri kana hena maundu meri wa mbere hena mutumia wi hau wa miaka 26 arerire ciana ciake itigocoka guthie thukuru ni tondu kuringana na dini yake uria irauga ni ati githomo giki gia 2663 ni kia mashaitani na hena ciro ngenaguo wi kuri uguo Olympic we mwana wa we kuri uguo Olympic primary kuria muciari aratwarire thukuru ucio wa Olympic high school igoti-ini ni tondu wa kugiria mwana wao kuingira thukuru iyo ni tondu nena dreadlocks maramwira agikorwo ndekwenja dreadlocks icio then ndeguthie kana ogoro nduramenya dreadlocks kiniki ni rasta agikorwo ndekwenja rasta icio ndegwitikirio kuingira thiini wa thukuru ucio no haha naho thina uria wiho ni atiriri kana kizungu mkuti kirokira atiriri dreadlocks icio ni cia ki-dini dini yao etagwo Rastafarianism na thiini wa society ino ya Kenya kana thiini wa bururi witu wa Kenya thiini wa katiba ni itikiritie mundu gukorwo aki-engage ni koragwo na kindu gitagwo freedom of religion no uthie ukahoe kiria giothe gukorwo kienda gutire mundu ungi ukagukuria kana na ndwagire gukorwo gika discrimination no nayo thukuru ni koragwo ina mawatho mayo ma mehumbire ma mitugo ya uria maundu magirire gukorwo magikwo riu ri tukurumirira mawatho mariku watho wa thukuru na watho wa ki-dini ri ni uriku wagirire gukorwo ukirumirirwo tuhurire thimu namba ni kifugo mugwanja inya kifugo 215 kana 6 kana kifugo mugwanja 35 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6 reke twanjiririe mucimiwa niwe tuma hari we yes ni bro ado nguga ngondo mwa horo wegi last time na Rastafarian ri as a religion ni ayo dikota kudura muno todo mena right yao no juge na thukuru nere thukuru na rusia yao na digoziri ati mwana omwe no ke atuikete ni ku distract the rest utuikete ndwe kionereria ya gutuma thukuru ya biri gutukana ya biri go accept maudu macio ngoro expecta kuria ala leiro na kuria thomeire ya have no problem and no I don't oppose no aciari matikaigwa me discriminated tondu mwana ucio ko ndangĩnjũnjũ iria hana ciana iria ingĩ tondu na wakwa na cokithio na njuĩrĩ either acithondeke ciĩkũra ciagĩrĩire gwĩkwo kana cienjwo koguo ngauga that's a discipline by itself na thukuru ndĩagĩrĩire kũdiscriminate kwa kũrũmĩrĩra mĩtaratara tondu ciana ciathũkĩra thukuru tukorwo tukĩbĩ mwarimũ na arimũ nĩo matarabundithia ciana rĩu akorwo nĩ ũkũmarehera mwana Rastafarian na thukuru ndĩrĩ yakona Rastafarian nĩ kĩonereria kĩrĩkũ wa set koguo rĩ ona atari mahitia kiwatho ni nguona mwana ucio aciari mamutware kuria Rastafarian mathomagira nĩgetha aria matakwa kwa accept uguo ri maikare na discipline marenda Mwathi ngwenda guteithia bwana Kanyira atiriri rights ciaku ri ithiragira harĩa rights ciakwa cianjia which means ati nigetha society kona orderly o mũndũ ndangĩka ũrĩa kwenda nikio ukona rules cia ku create order ya maundu tarira ngiuma wira hwaini harĩa Westlands handũ hega Slip Road
ithuĩ tũrũgamĩte tũthiĩte na ndahũria mbica nyingĩ mũno ndĩragũtũmĩra imwe nĩgetha tũcikire rũcinĩ ũmũthĩ tũthiĩte jam kũrĩ na jam nene na kũrĩ andũ maragera on the outside mageka atĩ maka overtake magathiĩ mageria ku overlap harĩa mbere na nĩ marekaga ũguo all sorts of people all sorts of types of cars nginya andũ ũreciria ũũ nĩ mũndũ senior kũrĩa rutaga wĩra ũgaciria hakiri ciake kaciena kĩ na andũ nĩ makiriĩtĩte that ĩgatuĩka nĩ order of things rĩu gũkwendwo atĩrĩrĩ andũ maikara magathondeka rules cia engagement nigetha mũndũ wothe akorwo aiganĩire in a society koguo na cukuru nĩkĩo na kĩ na rules ciacio angĩkorwo ndũraigua ndũngĩka atĩ rules icio ndũngĩcirũmĩrĩra rĩ it's very simple you can look for an alternative angĩkorwo ndũkũ look for an alternative wĩke ũrĩa ndoiga kesi ĩyo ya ciana cia Kenya High 8 years ago ũthiĩ igoti-inĩ nigetha ũteithie interpretation nigetha tondũ igoti rĩ na hinya rĩa gũ question rules cia cukuru ĩyo ĩna hinya question rules cia cukuru ĩyo on the basis ya society yothe nigetha mũige kana mwana wĩna rasta no eke atĩa no athiĩ cukuru tiga gũtinda ũgĩka atĩa ũkĩhũrĩra inegene cukuru kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩrenda mwandĩki Mwathi njoke na Bwana Gakue nĩ atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ natharĩ araingĩraga thukuru rĩ imanenjagwo nũ Kenya ĩno nĩ thirikari akĩambĩrĩria standard 1 kinya standard 8 oya teka na thomagĩra private school ona thukuru cia private imanenjagwo nũ no thirikari na thirikari irũmagĩrĩra mĩtaratara ya thirikari irũmagĩrĩra mĩtaratara ya thirikari system ya gĩthomo kĩrĩa ĩrĩ in terms of dressing na icio rĩ cukuru private independent ni completely independent yana ciakwa nĩ ithiĩte private na nĩ makĩndagwo njuĩrĩ ndũgĩthiĩ cukuru ya public ũkĩndwo njuĩrĩ thukuru ciekĩraga ibandĩ rĩ anake mekĩraga ibandĩ rĩ magicoka makĩambĩrĩria kuma mekĩre mĩbuto rĩ nĩ thirikari yacenjirie watho nĩ cukuru ciacenjirie rules ciacio the school changed their rules andũ othe macenjie matige gwĩkĩra ibandĩ na nĩkĩĩ gĩatũmire thukuru imwe ona rĩmwe kũrĩ thukuru ciĩkĩra ibandĩ kinya ũmũthĩ exactly tondũ rules matirenda gũcenjia rules ciao koguo rĩ maũndũ mamwe tũtingiuga now number 2 uririkane Kanyira ambĩarĩkia point yake nĩ kĩrendera gũcokia uririkane one thing mwana ũcio no kono arathia primary ya thirikari two wrongs itirĩ cia make right aiko cukuru nĩ amwe excuse against their own rules ndũngĩra ũrĩa ũngĩ amwe excuse tondũ nĩ amwe excuse Kanyira make your point kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ nguga kũrĩ thukuru imwe ciĩkĩra ibandĩ thank you na kũrĩ ingĩ ciĩkĩra mĩbuto thank you na ti thukuru ciaikarire thĩ ciothe atĩ makĩrwo tũrĩkĩra ibandĩ ũguo nĩguo kwarĩ tene koguo angĩkorwo nĩ mekĩra ibandĩ na gũgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ marĩkĩra mĩbuto na gũgĩtĩkĩrĩka rĩ na mwana ũyũ nĩ akorwo arũmĩrĩire ndini yake kuma rĩrĩa arĩ primary kuma rĩrĩa arĩ natharĩ standard 1 kinya standard 8 rĩ mahĩtia marĩa mũno eka mũno no gũkorwo rĩu nĩ athiĩ secondary na njuĩrĩ ĩno no Kanyira ndũngĩrehe kĩndũ gĩtwo comparison ya kuga atĩ thukuru ciĩkĩraga ibandĩ na icikĩra mĩbuto tondũ thukuru no ĩkĩre ibandĩ tondũ nĩguo principal ya thukuru ĩroiga koguo rĩ ndĩragiria arĩa marekĩra mĩbuto mekĩre no ndũngĩtwĩra atĩ tondũ rĩu nĩ ekũndũ arathomagĩra erasta na agetĩkĩrio atĩ onakorwo nĩ thukuru ya thirikari oige atĩ thukuru Kanyira ũroria ciũria nyingĩ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ reke ndĩmuongerere kĩngĩ kĩmwe thukuru ĩngiuga atĩ nĩ arutwo mekĩra ibandĩ rĩ mĩbuto rĩ na niĩ njuge ndikwenda gwĩkĩra kĩbandĩ Kanyira ngwĩciria nĩ ũrehera point-inĩ abotigana na ũhoro wa ibandĩ marekĩra mĩbuto na arenge marekĩra inyatha thukuru we nĩ ũgũthiĩ ũgekĩra ũthiĩ thukuru ĩrĩa ĩrekĩrwo gũtirĩ mũndũ wĩkĩraga mũbuto kana kĩnyatha nĩ tondũ wa ndini na haha kĩrĩa tũrenda kũrora nĩ atĩrĩrĩ watho wa ndini rĩ tondũ andũ aya marauga atĩrĩrĩ ndini itũ rĩ yugĩte tũtikenja njuĩrĩ mũtumia ũcio ũngĩ akauga atĩrĩrĩ ndini yakwa rĩ ĩrauga atĩrĩrĩ system ĩno ya gĩthomo mũrarehire ya 26333 rĩ ĩno nĩ ya macaitani ĩno ndikwenda ũhoro wayo na ciana ciakwa itigũthiĩ thukuru mahĩtia Mwathi wauga atĩ right yaku ĩthiragĩra harĩa ũrĩa ũngĩ yanjĩrĩria rĩu hũra vice versa right ya mwana ũyũ rĩ iranjĩrĩria harĩa right ũyũ ũngĩ yathirĩra koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ena right ya wĩtĩkio no thukuru nĩ na right ya kuga ũrĩa mawatho magĩrĩire gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo raini ĩyo rĩ ĩgũcarwo na mwana agĩrĩire gũtwarwo direction ĩrĩkũ right ya ithiri harĩa right yakwa yanjĩrĩria rĩ please we mbũrũ mũthirike understand what it means
Iminete atiriri. Niede individually dina rights yakwa. No rights yakwa in conflict na rights ya community. Siako ikadisolve right cia mwana ira conflict hana right cia community. Tondu ariri kwina set ya maundu maria mekite atia moigitwo na ndoiga hold on ndoiga mwana wrong ndoiga ciari yake me wrong. I'm not saying that. I've been a Rastafarian for 4 years myself. Full Rastafarian. To wikira juire maundu-ini mothe. Ginya ruku ginya kawif. 4 years. Rehuri nikuona atiriri right ciakwa cia dini ino yakwa ri ciakinya cukuru ri no mwakajeje go consider right cia andu aria angi othe na uria maundu macio mathie na kio ndroiga is a good idea onogu arathire igoti-ini nigetha igoti ri muteithie ku interpret on the basis ya community na rights ya everybody else akuhandurwo atia igoti ri no ria mu atiriri for your information no ria mu atiriri to ne dini yake igite juiriri what's a big deal about juiriri dai in fact how no gwada then na igoti ri etekira ri mwana cio ni agwika atia ni agwitekirwo Mheshimiwa ke gwatire haro thukuru ri ticio tondu ka discussion ka gutuma na kwa hana wangeci auga atiriri ihinda ni ikinyu na niguo gwenda gupose gigitari kiuria ihinda ni ikinyu ria ithuĩ twita Kenya kana twita bururi kana twita Africans tuthathaure meciria maitu tuone atiriri kindu ta njuĩrĩ ĩragiria mwana guthoma na ndui mutombere ni hari ni nguga atiriri kuringana na uria kacha ya Kenya ikoretwo hana ri dread cioneka related na drugs na perception yo ndungimiheria meciria-inĩ ma majority uguo niguo kuri koguo ri hado ukuru we nyanja imwe ya gutithitega ri kayo gugiuka guthumbura ari angi niki itikaba ugitwarwo tondu nigukire thukuru ya makiri majority kuri handu murehingisha tondu riri niki kigire ge university na cia thirikari mathome nacio kuri mundu ugire ge university na dreadlocks niki giatuma uthome primary ndukurio wathi secondary urio wathi university wa hari gitumi gugutaria gitumi kire gutuma independence ya murutwo ore we thini wa university it is far much above murutwo wa primary kana secondary kugo murutwo wa university na murutwo wa primary mena right ya guthoma na dreadlock itale secondary murutwo wa secondary ni mwana jor mwana murutwo wa university ni mundu mugima jor mundu mugima murutwo wa secondary school ni mwana wa less than 18 years nacio even in the law ni mateithagio gwiciria and what they do wakinya miaka 18 kioheagwo kibande ugatikagio independent in thought kanyira dugatiki maundu maya dugatiki 18 years university tha iciri ona matria ko makiti 18 tondu ajagia cukuru ina miaka mugwanja this is a process kiondu wa gukira uguo bwana kanyira mwana iru guthie class 1 ya miaka mugwanja ugathoma miaka igana iri no miaka yothe nginya ukinye university 12 7 plus 12 19 years ndigumado oigira na mahitia shukuru oigira na mahitia to the law requires 7 years ogikana miaka 6 uko na 18 ukigira university you are an adult no riri mwetu ashiro yori utiga kujira oro mwetu ashiro yori muratwa na assumption no gutire handa ministry ya githomo itariirie horo wa kuga atiriri urithia na nguo cia mucie university tondu uri mugima uyo ne kwasi murasiumu university no uthie na dreadlock kana no uthie urio kwenda abai mutige twambe tuwe thimo ici ino debate ndengithira umuthi aya geto tuithanio ni mwiroreri ate dreadlock kugo mwecimu gakuya ri na bona mwathi atiriri ni koragwo associated na maundu mangi ta dino igo guo nie niguo dino iga kunyua bangi dino igo guo order Kameme TV hello John Ebenezer wana tutaba ugejerie mweshimiwa murata wako witwa kuya ndagetheka muno rucini rwa baba witu na ikuru kutweti undi muno Moses kanyira ndie na ruthengio muno ndageitheka ucio ni John Ebenezer na ugejerie murata wako witwa mwathi
Ageithika. Julia tiriri. Ugam. Gutire hindi mwana ona uko twate ya udu ni twate ya udu. No aikoro mwana ucio akudithio kuma ekana uhoro wa ura safari nsi. Acoke macukuru maria mogegereirie ati darorio ri. Ucoka kuhotekea ati kule ningira thukuru ati nyagucoka ati orio na ndu ucio ni akudithirio kuma mwana. Ndio no horo ucio ni horo muritu muno. Akene atoro kuria gwitikirika. Mutucio ukaumunya ukorwo wi hinya muno. No ni ndio undu ungi muno uyu ngimenya ati watho ni umunya akahwa. Ogo ni undu wengiuga ati horo wa udi na horo wa cukuru wa cukuru wa udi ri. Twagirire kureherwo mundu hau atuga utorarurira hau uguo utorarurira tumenye ni ati twagirire guikara thiini wa udini na thiini wa macukuru maitu nigetha andu nao mathererwo ni utheri. Aya, thengio muno John Beneza gaithia muno andu ana Ikuru na wana mwecimu wake mani wa ngonjirio mugaithie na wekete buti raci na mu. Thengio, asante. Reke tuwe thimu eke Kameme TV. Hello. Horo waku? Nĩ mwega mũno bwana Mbũrũ. Ĩ mwa mũno Mbũgua Rũirũ kũhana atĩa? Rũirũ kwagĩrĩte biũ ĩ. Thengio nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Harĩ ndereti ĩyo ndĩrathikĩrĩria. Na nĩ ndĩrenda gũteithia mũndũ ũgwĩtwo Moses Kanyira. Ingĩra ndereti-inĩ. Bwana Kanyira aratwĩra wega atĩrĩrĩ atĩ mwana ũcio cukuru ĩrĩa arathomagĩra rĩ nĩ ĩretĩkĩrĩtie akorwo na deadlock. Na rĩu kũratuĩka secondary nĩ ĩrarega. Nĩ ndĩrenda kũmweka mũhuano kanini angĩkorwo mwana ũcio arathomagĩra cukuru ĩrathomagĩrwo na mĩbuto rĩ akore cukuru ĩrathomerwo na ibandĩ rĩ angĩthiĩ kũ-insist no nginya athome na kĩbandĩ. No hau hena cukuru nĩ ĩrĩ watho na mũtaratara wayo. Wĩtĩkio nĩ wa ngoro ya mũndũ ti wa njuĩrĩ. No nĩ wagĩrĩire kũheo gĩtĩo. Wĩtĩkio wa mũndũ nĩ wagĩrĩire kũheo gĩtĩo wĩtĩkio wa ndini. Wĩtĩkio waku nĩ wa ngoro yaku nĩ wagĩrĩirwo kũheo gĩtĩo piũ no ti wĩtĩkio wa the physical. Wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie ngoro-inĩ yaku. Nĩ ũguo wĩtĩkio ndũrĩ njuĩrĩ-inĩ wĩtĩkio wĩ ngoro-inĩ yake. Haya, thengio Mbũgua. Thengio mũndũ ũcio no athome atarĩ na njuĩrĩ ĩyo cukuru. Asante sana. Akainũkĩra nyina na ithe. Thengio mũno Mbũgua, gĩa na mũthenya mwega na ũgeithie andũ a Rũirũ. Thank you. Aya, nĩ mũgũtwĩra ũhoro wa rũthario hau nĩho ngũkaga next. Kameme TV. Hello. Hello my brother Ndongo. Ũhoro waku baba? Tena uruner da kerasi kuma mahiyo. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Ũhoro waku? Ndakena mũno nani ũngeithĩria tongoria ciothe nginya Moses Kanyira. Itheka mũno. Na mahiyo tena thayũ tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ndongo njuge atĩrĩrĩ. Uga. Wega tondũ rĩu ndereti nĩrokio nĩgetha rĩu tũmenye harĩa bũrũri witũ tũrũgamĩire na nĩgetha ona tũkĩone ũrĩa cira ũcio gũtuo. Na no njuge korwo mũciari ũyũ nĩaramenyete mbere mwana wake ũrĩa ahuana rĩ. Aramenyete cukuru ũyũ nĩangĩrambĩte gũthiĩ kwĩ administration amonia atanamba kũrĩha cukuru ũrĩa mwana wake ahuana nĩgetha mambe maranĩrie handũ ha gweterera kĩũndũ gĩkĩ ndũng'ũ. Na ngacoka ngona wĩtĩkio tũngĩtuĩka atĩ mũndũ agathiĩ o ũrĩa we enda gwĩka tondũ nĩ wĩtĩkio agetĩkĩrwo aikare ũrĩa kwenda atĩ tondũ bũrũri na watho wa religious nĩ wĩtĩkĩrĩtie ndũng'ũ rĩ. Ona mũndũ ũngĩ nĩ egũthiĩ ona kĩũndũ na uge nĩ wĩtĩkio wake. Ũguo no twende. Aya, pointi ya mũcanikĩro bini nĩ ona. Ĩni, tondũ ithuothe tũngiuga mũndũ kena ngũbia yake ya mũhĩrĩga wake gĩgathomekera. Twarie cia ngũbia. Tũhũrĩra thimũ mwĩroreri kĩbũgũ mũgwanja nya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6. Reke tũthome message cigana ona iria wandĩkĩte kũrĩa ũguo Facebook nĩgetha tũmenye nawe ũrĩa ũreciria. Twanjĩrĩirie na Ngema Alice akauga Mr. Mbũrũ, we have a freedom to do what we want. Dreads atakĩrĩ cio ithomaga. It depends with the brain. Mbona university wako na dreads na wako machopi. Dubai tuko digital, mtajua hamjui. Kenya mko nyuma sana. Wewe coka muciĩ tiga story nyingĩ. Thank you mũno Ngema Alice nĩ ũndũ wa message hiyo yaku.
Martin Karugo wakagua nake akauga atiriri gigatiba o mundu ena wiyathi wa witikio no ninge kwima witikio mange mahitanu na thirikari ndingihota gukenia mundu othe watho wa thukuru ni urumirirwo. Margaret Murage akauga atiriri if you go to Rome do as the Romans ni arumirira watho wa cukuru. Tuthie na mbere na kurora message icio tuthie kuria mwena wa Twitter. Uyu ni Willy Machocho akauga atiriri uguo ni uru muno tondu akorwo ta njuiri irokira ha ni twiragwo uguo ni uru muno tondu akorwo ta njuiri irokira ha ni twiragwo akili ni nywele. Ndi cukuru ni ndaiguaga uru twana twa akorino tukirutithio kiremba makirwo mena nda witikio wa mundu ni urumio. Aya the simple as na kia kauga atirire mwana areko athome kaewaria mathiaga thukuru mehumbirite kinya mutwe maregaga kugirio guthomera guku niki. Haya Joe Mondia ekuria Ruiru nake akauga atiriri kwaga kuoya mwana ni undu wa rasta, that is total discrimination na kuna kihoto kia mwana ucio njuire na githomo irokanira ku mwarimu ucio ni atutigithie gutire Muslim, Hinduism, Christian na rasta wa mwega ta wa muru. Kiuria kiria ndirenda kuria haha bwana mwathi mwena mweshimi wa Gakuya ni atiriri kanitha wa Katholiki andu ni mahuthagira ruthario guthoma kuhoya sorry andu ni mahuthagira ruthario kuhoya na cukuru hakuhi ciothe ni cietikiritie mwana gukorwo ena ruthario akihoya magaga kwirwo matikahuthira ruthario ni undu wake agikorwo nie ndire mugathoreki mwathire tariu nie ndire mugathoreki nie thomaga kanitha wa mutaratara PCA na ndihoya na ruthario no riu we niwe deskmate yakwa kana bankmate wakwa ri dormitory ni we ni urenda kuhoya na ruthario ni ndiraigua ndi offended tondu we ni urahoya na ruthario ni ndirona tari ka undu weird. Thukuru yageire kurega we uke na ruthario thukuru niki tondu we ndiraki hecimuria waitikiti Kenyambe njuge uburu society ya nduri ikaraga create rules iria ciho na tikuga rules icio ni njega kana maundu rules kugiria except maundu ma kuraga na maundu ma uicire tuga ni mo kegu example ginya 1960 kedu US of America yari rule mundu muiro ndagithi haria thungu mari ndagikatia matingithi hoteli imwe matingithi handu hamwe Rogi South Africa ginya 1990 noguo kwahanaga South Africa ono muthi gwi kundu wotangiingira tondu mundu muiro just because you are black ta Cape Town gwi kundu tangiingira mundu gwitwo Hitler ni oraga andu milioni 3 na njia haro yondaga andu hakui milioni 70 na tumire watho wa Jerumani watho which means mawatho maria matururaga ri ni dynamic ni maikara magikaga atia magicenjagia which means maundu ma urona makiyumire no makameke atia mariririo in the right forums nigetha mamenyeke kana ni maku accept kama tu accept na ndako example ya Kenya High School gukigia andu a dini ya Islamu iritu maiko maria ingi magiuga ni maguka na ki na hijab hĩndĩ magiririo ri matiathire maundu maingi mathire igoti-inĩ for interpretation na igoti after I think 3 years ni maheanire rule iyo indo ndai na muiritu ku ni maheanire rule ya how to handle that matter. So all these matters you rona yokari ni cia njuĩrĩ nona yo ya 2366 3 ucio ara add 3 ya mwisho na 3 ya mwisho igoka 2666 na 666 ivu kuineria Bible ni yugaga ni the mark of the beast duakona ni ki ni mark of the beast heke interpretation gi kuda gwikwo. There is no complete right, there is no completely wrong. No all your horo wa rosary iyo ni private prayer iyo ndiko interfere na mundu, you do it on your own, it doesn't interfere with anybody.
Mosimu reke njoke kuri cokia kiuria ro kiu. Yeah, me I also want to concur with Mwadi. Njuge atiriri. It comes a time after a certain age gwa corona changes. Totaru ithure ria twathoma buru. Kuonana nyamu te hitagwo rasta ne kuga uru. Tirikiri. Kwaje ithure juire na tiga rasta kuremwo ni kukorwo ati ndiracanuka. Ni kumita thi ikenjwo yothe. Na nikio ciana ciari very disciplined. Matuko mara meko muthi ni twaregerire muno. Kuna kumara yonire mwana kija kiboko ni kemweherera. Ni ndeciragia muruto ni aheirwo a lot of space. Na ngeciria tungirekereria ciana citu piu uguo ciothe uguo gutirika undu ngira mwana katikega. Akorwo ni marasta macio marasta fari tuge no sawa. Kira gigioka tuge no sawa. Ndiyo sasa ati tukukorwo tukimirori na kumburu. No aikorwo ni tugwitikira kwa ando. Aikorwo tugwitikira. Mweshimiwa. Kedekie. Aikorwo ni tugukinya handu tuhota ku adopt maundu maya tondu regime raiho kana generation neho. Niroreka maundu maya ni kohota kuma adopt. Well and good. Aya, miaka ya tene oturioro hau ri atumia mationa gwata mangihota gutongoria. Exactly. In fact ona bururi wa America tika kuoneka ta matagitongoria 1972 mutumia ndari rutha ko vote ona matiakoragwo na haki ya guikia kura ona matiheagwo papers no society ni yacokire gicenjia. Thank you. Kiuria giakwa ni atiriri ihinda riu ti kinyu Kanyira ria society icenjie mawatho maria tuturite twinamo na perception ira tukoretwo twinayo ya maundu maya mamwe. Ngwiciria hari okiuria marorera wori horo wa ruthario na ruthario ga ni private prayer, right? No wagire ukorwo naguo mundu ni ageire kurutwo mundu ni ageire ukorwo na chain thukuru aca no ni ageire ukorwo na ruthario no apothikererie ya no the same no mundu agekira ngingo ni wekira no mundu nendo igana uthia havo gukorwo na ni makoragwo nacio ucio ni horo wa ma magori atiriri au mwathi andu ni mekiraga antu ni mekiraga niki kiratuma aca ni mekiraga nitoi uguo niki kiratuma onoko ni eri matiuragio station yo niri Catholics station yo niri Catholics onda ingine mekiraga mwathi ni mekiraga mbete ni mekiraga ucio ni horo wa ma onoko mekiraga eriri ndungi ona mwekira murere kirathi ndungiorio niki kingituma wekire chain urio tondu uragarara watho wa thukuru tonagara watho no ruthari ndungiri tondu riri ni right yaku ya kuhoya ya dini na ya dini niki gutuma uria wina rasta na ni right yake ya dini orio kiu nikio kiu ni ndira na ukorwo tiriri thiini wa thukuru yo ri eyo ni citwa isolated kids minority isolated my last contribution my last contribution ya debate no neno two things he kanyamu karathi social media ka mwana akagirio kamera ni nyina akamwira mami shut up akerwo keep that thing down maundu maria kamwirkerire nyina ni maurathoni na ndigegweta mwana wa hi miaka 3 ina hede ya Christmas iri ni ndaikara na some relatives of mine young parents mwana wa miaka 8 ithe aramwira ngania ndiko gweta ritwa oya thani otwara riko aramwira daddy I will not what did you say? I said I will not. Thank you Danina nitwatukania maundu na twatukania undu umwe twatukania undu tukwaragia atiriri right ya dini gwikira rasta ri tigotweka rude tigotweka arrogant ni ate ni dance no ke wale ri rasta ciugo no ndauga atiriri yo contribution ya muthia murenda guthondeka atiriri kanitha ya andu 10,000 ri kihoto mwanya rafite mwanya kanitha ya andu 10,000 ri na kanitha ya andu 5 ri iheo gitio ndu urenda gutura Kanyira ginya nyamu cimuraga cia woro maiki moro mana ma tasaso ate tumado tumetike eyo ni mitugo ni kanitha what are you talking about LGBT ti kanitha ni kanitha yao they have tondu ni maregetwo thiini wa kanitha ici ingi in the US aya riu ri iyo debate ndithira no tuthie na mbere nayo hari uguo Facebook reke twambe tumenye tondu muthi ni mweri 15 ngurire twatigia thiko ingi 20 nigetha tukorwo tukirina mweri wa Januari mweri uyu wa muga karatathi kana namba 16 tuhena good news thiini wa ngatheti ino ya People Daily karatathi kana namba 16 gakauga atiriri ERC gives overburdened Kenyans reason to smile muthenya wa ira
kwanjĩrĩria ũmũthĩ maguta nĩ megũkorwo maguta ma betũrũ nĩ megũkorwo makĩgũithio na ciringi 9 na thendi 33, dithũrũ nayo ĩgũkorwo ĩkũgũithio na ciringi 10, na maguta ma tawa megũkorwo makĩgũithio na ciringi 3 na thendi 50. By the way, gwĩciria nĩ twagĩrĩire kũnina maguta ma tawa thĩinĩ wa Kenya. Ningĩ Tũkwarĩrĩria icio tũkinya hau. Haya, ona maratathi ma nairo nĩ tũigaga tũtikahũthĩra no mũthĩ tũtikoragwo namo tũrĩ oro hau ririkane atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Nairobi parking nĩ ĩragũithagũithirio kuma ciringi 300 nginyagia ciringi 200. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũtonga wa bũrũri rĩu naguo nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũkĩandandũka na njĩra nene na gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 5 gĩcunjĩ kĩa 5.7% kana gĩcunjĩ kĩa 5.7 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 5.9 harĩ igana mwaka ũyũ tũrĩ. Ũndũ ũyũ nĩ kũringana na riboti ya ũthuthuria ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya Saiton Investment na ĩrĩa ĩgiritanĩtie ndeto ĩno na kwarahuka kwa rũhonge rwa ũrĩmi, gũkũra kwa rũhonge rwa ũgendi, waki wa manyũmba hamwe na gĩtugĩ kĩa ũthondeki wa indo nĩkĩo manufacturing. Ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩtanyĩtwo kũgwa nginya gũkinyeria gĩcunjĩ gĩa 5.4 harĩ igana mwaka ũyũ tũrĩ wa 2019 kumana na kũgacĩra kwa rĩera. Ndeto ĩno ĩgĩtanywo gũteithĩrĩria ũtonga wa bũrũri gũkorwo gĩkũra na gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 5.7 harĩ igana gũthiĩ ũguo nginya gĩcunjĩ gĩa 5.9 harĩ igana. And this is actually because of the sectors that are driving. We have real estate has been consistent, growth in construction, as a lot of infrastructure spending is happening in our country as we proceed through Vision 2030. A lot of the major government's projects that we also expect to continue. Kũringana na mũthuthuria mũnene kambuni ya Saiton Investment Caleb Mugendi, ciringi ya Kenya onayo nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na gwĩtiria rugarĩ wa dola ya Amerika ĩgĩtanywo gũkorwo ĩgĩthakĩra gatagatĩ ga ciringi 101 gũthiĩ ũguo nginya ciringi 104. In terms of the regional GDP growth in SSA, Sub-Saharan African region, the region is expected to record a better performance than the expected 2018 performance, because we expect the growth to average at about 3.4%, higher than the 2.7% recorded or expected to be recorded in 2018. Ona kũhana ũguo kuongerereka kwa hoba cia mathirĩ ma bũrũri hamwe na rũhonge rwa ũngania wa kĩgĩna rwa KRA gũkorwo rũkĩnyihiria itanya rĩaruo harĩ ũngania wa magoti nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo kũhe thirikari kĩbarũa kĩnene. Rũhonge-inĩ rwa waki nĩ gũtanyĩtwo kũgĩa na wĩgucia mũnini harĩ waki wa nyũmba hamwe na ũgũri wa ng'ũndũ kumana na wagi wa ngombo na njĩra hũthũ. Ona gũtuĩka ũndũ ũyũ wahota kũgĩa na ũgarũrũku kũngĩkinya thirikari nĩ kũgathĩka njĩra ingĩ cia kũheana kĩgĩna kana hihi kũngĩkorwo watho wa kũheana ngombo nĩ gũberegenywo. The real estate sector is to embrace the concept of MUDs as the investors diversify their real estate portfolios given the thematic real estate space. Mwaka-inĩ wa 2017 ũtonga wa bũrũri wakũrire na gĩcunjĩ kĩa 4.9 harĩ igana. Haya, nĩ ũkũigua maguta nĩ magũĩte na kwĩna maũndũ nĩ tũrakĩrwo nayo economy nĩ ĩgũkũra na between 5.7 to 5.9%. Ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa maĩ kana no thĩinĩ wa Kenya rĩ twarĩtie ndereti ĩno tũmĩtaga Cararuku, koguo tũkaigĩrĩra maũndũ mothe metha igũrũ. Thĩinĩ wa Kenya nĩ tũmenyaga atĩrĩrĩ o kiumia no nginya tũgakorwo na ũndũ wa kwarĩrĩria. Last week tũraragĩrĩria cia Jubilee na thigithigi ĩrĩa ĩho na Moses Kuria na kĩ na Irumi na Shenzi na maũndũ macio mothe. Kũgũithio kwa maguta na ciringi 9 rĩ nĩ kũhumba kũrahumba andũ maithoĩ kana nĩ ũhoro wa ma atĩ tũtigũcoka ningĩ tũthiĩ mweri ũngĩ ũmwe tuone maguta mongererwo na ciringi 14. Kenya atĩ kũmenya ũndũ ũmwe mbũrũ wa ndũngũ maguta ma controlagwo nĩ world market. Koguo rĩ thĩinĩ wa thoko ya maguta ĩngĩcoka thĩ to Kenya ĩco maguta macokaga internationally thoko ya maguta yathiĩ thĩ. Koguo rĩ ĩno ti thoko ĩgũkorwo ĩkũhete guarantee atĩ ndĩgũcoka ĩcoke up. Ĩngĩcoka ĩcoke igũrũ maguta no mekwambata. Koguo nĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ ũguo marathiĩ nĩ sawa. Angĩkorwo matwarana na thoko that is okay, tondũ nayo ndora ĩthiaga kũringana na ũrĩa thoko ĩhana na nĩthia ũgakora atĩ ira nĩ iragwĩte ĩgacoka ĩgacutio ro rĩmwe ũgakora ĩhau rũgongo. Koguo nguga maguta mathiĩte ũga appreciate
na nĩ nguga atiriri korwo kĩhinda kĩrĩa kĩraihu no ikorwo nĩ kĩhinda kĩrĩa maguta magwĩte no ũkorwo teithĩkĩte mũno na andũ arĩa makoragwo kuo thĩinĩ wa honge makĩria cia irĩ kuoga andũ cia mbiria matige gũtĩka advantage to maguta magwĩte na 10 na ndũngĩtinĩria andũ na kĩng'ori kĩa basware nĩ ũgwati tondũ maguta magwa nĩ magĩrĩ kinya kũgũithia indo iria ingĩ no to maguta makagwa magacenjio harĩa nyamũ ĩtagwo harĩa mita-inĩ no wathiĩ gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩ gĩcenjetie Kanyira no uga atĩ maguta makontrolagwo nĩ international market igoti rĩkĩongererwo rĩrĩa rĩatũmire kinya maguta mongerere rĩadictatirwo nĩkĩ igoti rĩrĩkũ rĩa 8% tondũ rĩrĩa rĩacũngĩrĩrie kinya maguta kuongerera igoti rĩa 8% rĩongereirwo nĩgetha rĩkabe a certain gap koguo rĩu it is intentionally inyuĩ ta bũrũri wanyu no arĩa kamĩtĩ ĩyo ndiraga na ĩhetwo wĩra ũcio wa mathogora ma maguta rĩ ewe ndiraga na thoko ya maguta ũrĩa rathi nĩ kũringana na ni ndirarega kĩrĩa gĩkĩ controlagwo nĩ mathogora thĩinĩ wa thĩ no niĩ ndĩta mũndũ analyst mũndũ wa kũrora ndeto kũringana na independent minded kana kũringana na meciria makwa kĩũmbe ĩno nĩ PR tondũ ndigwĩciria maguta maya nĩ magũsustainwo kwa ihinda iraya maguta maya hihi macoketio thĩ nĩgetha mambe mahumbere korugarĩ kararĩho ga siasa ndũrĩ nyuga kĩoto mwena kũringana na niĩ mau ma siasa na no bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩte gwakinya handũ rĩu nĩ ta gĩthurano kĩrekwo mwaka mweri ũyũ twerekeire harĩa maũndũ marakinyĩte rĩu kuguo thirikari no kinya ĩthake kĩndũ gĩtagwo PR na akoti PR nĩgerie gũsustain maguta maya mathiĩ kĩndũ mĩeri 3 hĩndĩ ĩyo nĩyo ngoka njuge haha nĩ ndahĩtĩtie mwathi nĩ ngorwo na mũno njĩtĩkĩtie ũhoro wa conspiracy theories cia ũrĩa andũ mathakagĩrwo game na gakwĩra ta ka game keho karathakagwo no gũikĩrio mũraikĩrio nĩgetha muonoke ũrĩa mũngĩthaka no ũndũ wĩgiĩ maguta it's a fact njĩre mũthikĩria wa Kameme TV atĩ is a fact hena workings iria andũ mekaga ERC na ciĩ website yao ũngĩenda January maguta moimaga atĩa transport cost nĩ kĩ ũguo gwegeka nginya price ĩrĩa meka atĩa maheana is a mathematical calculation iyo ndiri no ndo wa hitho kana ndo wa gũthiũrũrũkia andũ gũterege na 8% VAT ĩrĩ oho ona rĩu rĩu na ĩra depend na crude oil ũrĩa ĩragũrwo ndarora haha thimũ-inĩ yakwa rĩ ngona crude oil January mwaka ũcio ũrathirire rĩ yarĩ $60 kĩndũ 62 63 kĩndũ average ya 2018 yarĩ 6490 no nĩ yathiĩte ĩgĩkinya mweri wa September ĩgathiĩ nginya $80 per liter per barrel $8 barrel of crude oil rĩu December rĩ ĩraikũrũkire nginya 50 kuma kĩ September 8 ĩgakũrũka nginya 50 kũrĩ kũrĩ na maguta twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgũra raithi gũkĩra ũrĩa marekire atĩa maratarirwo no nĩ ũngĩthiĩ ũrore website ya ERC na nĩkĩo nyenda andũ makadina fact tũtikane na opinion sometimes rĩ ũthiĩ ũrore nĩ ũkuona calculation ũrĩa ĩkĩtwo koguo maguta angĩkorwo December maroima 45 rĩ 50 rĩ na average ya mwaka ũcio ngĩrarĩ 64 rĩ koguo drop nĩ ya 10% na no ĩrekirwo atĩa ĩrekirwo maguta-inĩ ũkĩhũthĩra nyamũ ĩyo rĩ no wata gwĩka projection ya ũrĩa maguta hihi mangĩkorwo makiuma kũringana na ũrĩa ndũngĩhota tondũ wa rĩrĩ tondũ na world rĩu na kũu rĩ nĩkuo gwĩ conspiracy tondũ na kũu nĩ kĩrĩa kĩdetermine price ya maguta nĩ supply na demand koguo mekaga atĩrĩrĩ ma supply maguta maingĩ rĩ bei igĩka atĩa ĩgaikũrũka no rĩmwe maka hold back tarĩu Kanyina nĩ ũkũigua wiki ĩno ĩgĩũka kana ĩyo ĩngĩ nĩ ũkũigua andũ a OPEC magĩcamania nĩgetha makorwo na strategy ũrĩa makũ reduce supply tondũ supply nĩ nyingĩ mũno nĩkĩo maguta mareka atĩa marathiĩ na igũrũ na magũikũrũka koguo rĩu rĩ whether price nĩ sustainable kuma mũthĩ nginya mũico wa mwaka ndĩkũdepend na ithuĩ kana thirikari ya Kenya ĩkũdepend na andũ a OPEC and I can tell you for sure magĩkinya June maguta magakorwo megĩte rĩngĩ tondũ andũ icio nĩ mbeca magũkorwo magĩka atĩ magĩcaria cia gwaka mabũrũri mao
kuno mako hold supply nigetha prices ciake atia ciake na iguru riu ithio no unege ne horo 8% no icio ci movement ya up and down ndina thikari ya Kenya is out there. Twarĩrĩrie horo wa maũndũ mangĩtiga maguta though maguta nĩmo magĩkoragwo makĩhana tarĩ mo ma controlaga ũrĩa economy gũthiĩ kũrĩte kana ĩgwĩte nĩ twaigua ũhoro wĩgiĩ manufacturing gũkerĩkana atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa indo naguo nĩ improvete na nĩ tũra expect ũkorwo ũgĩplay part nene mũno thĩinĩ wa ũkũria wa economy. Twarora thirikari ĩno na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thaa ici mheshimiwa rĩ we nĩ ũkuona ta tũgerete direction kana gacĩra karĩa kagĩrĩire thĩinĩ wa ũkũria wa iganda thĩinĩ wa Kenya. Borora kenjuge kiria kina gĩkorwo kina bata mũno nĩ gũ create kĩndũ gĩtagwo conducive environment nĩwe tũmaga onjoria kana onjorithia mahote kũhota gũka na maka-adopt gũkorwo atĩ nĩ makũhota kũrehe rasilimali ciao thirikari bũrũri ta ũyũ bũrũri-inĩ kenjuge kĩrĩa gĩgũtũma tũkorwo tũkĩrwo nĩ tũrakũra nĩ tondũ nyamũ ciĩtagwo political temperatures na makiria rĩrĩa kũrarĩ na haro cia upinzani na thirikari na demonstration cia andũ gũkomaga barabara macio nĩ maũndũ ma kũgirĩrĩria ũthii wa na mbere tocio wa iganda no njuge ta rĩu ũguo kũhana rĩrĩa kwĩna nyamũ ĩgwĩtwo handshake ta rĩu nayo Jubilee kono ehorere gũkorwo gũtarĩ ngahĩha mĩaka ĩrĩ tu no gũkorwo kwĩna a very great change tondu gutire mundu tena confidence atioka arehe biashara yake haha ndiri politically gutire haro igukorwo ati igitonyerera biashara to gutire mundu investor utamba gwiciria stability hana atia ya bururi ucio ndatora biashara yakwa koguo Kenya no iremwo ni gukorwo ati ni irarehe onjorio munene it's domestic kiria mechanism no ni onjorithia ni mahotete gukorwo magiuka koguo guka kwao nĩ kũhingũra mũrango ũcio wa iganda na nĩ ngwĩciria nĩ tũrathiĩ na njĩra nĩ thiĩte na mbere wega. Kanyira ngwĩciria tũkĩaria ũhoro wa maguta atauga maguta magĩcontrolagwo nĩ thogora wa nakũu nja ũhoro wa thitima rĩ ti ũhoro wa control nĩ mabũrũri ma nanja thitima yongerereka rĩ iganda ingĩka wega nĩkĩ na gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩkenera na gũtirĩ hĩndĩ iganda irĩ hingũrwo nene kana nini kana ciongererwo angĩkorwo twĩna thĩna wa thitima ũkorwo wĩ igũrũ koguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩbalance maũndũ marĩa mangĩtũma iganda onokorwo nĩ cienjua karire irahũthĩra thitima ikorwo igĩũka wega tutagũtegemea atĩ investor nĩ ariuma na nja oke ahingũre kĩganda kĩa billions tũkorwo tũgĩkĩrĩra iganda iria ingĩthondekerwo gũkũ lokalĩ na iria ingĩkorwo ikĩhũthĩra thitima na thitima ĩkorwo thogora wayo nĩ thogora ũngĩteithĩrĩria kinya andũ gũthondeka mawĩra manini ona marĩa ma njua kari. Tũrĩkĩria mwathi comment ya muthia kamũira tuwete comment ici cia muthia ũkĩheanaga gwete ũhoro ũcio wa economy maũndũ marĩa ngorwo ngĩka nĩ ndira na mabũrũri manana ma East Africa Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Ethiopia, Madagascar, Mauritius na nĩ thiaga mabũrũri macio na twĩ mbere mũno yao in terms of your economy no he mũtino mũnene mũno tondũ out of all those countries bũrũri wa Kenya no guo twĩna atongoria matathikagĩrĩria o nĩ moĩ maũndũ mothe na nĩkĩo ona tũkĩ progress na 5.7 potential itũ nĩ 10 koguo rĩu tũretĩa tondũ nĩ tũgũthiĩ 5.7 yet hatarĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka tiga gũthikĩrĩria andũ arĩa maroiga tondũ officials agame matithikagĩrĩria ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ everyone comes nigetha mahe maũtaro na maga take steps ta rĩu he kĩũndũ ndĩra follow US ndekire November he kabũrũri gakoire maũndũ macio manĩmo tũrathiĩ gwĩka nao tondũ moire hamwe ithuĩ no tũikaraga na ndandungu na gwĩka atĩ kũhiũria gwĩka atĩ rĩu rĩ hau no nyona he thĩna na nĩkĩo ũraigua Kanyina akiuga atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ tũĩ ũtangĩgũithia thitima hatirĩ ũcio tũroiga ũthiĩ na mbere rĩ no ng'ano citũ tũraheana tondũ andũ no mathiĩ magĩteceka tondũ itigwĩka atĩ igũtikara produce these supermarkets wona ũrĩa kũhana ũmũthĩ wathiĩ warora tomato sauce irathondekerwo harwaraka ĩna goro gũkĩra tomato sauce ĩroima Egypt rĩu ũngĩkiuga atĩ mũndũ ũcio arora kana agũthiĩ na mbere agĩkorwo nduka-inĩ mũndũ agũthiĩ gũkũra ĩyo ya Egypt
heka undu gwiciria wathi Egypt ugakora thitima ni 30 cents woka guku ugakora thitima ni 12 cents sorry ni 90 cents guku 93 cents wathi Ethiopia mena over capacity ya thitima to a next room me kuhe iganda to thitima nigetha meke atia macikurie mauchumi ao ni manyinyi no ni marathi na mbere I wish thirikari itu no manjie gwi andu meho no manjie gwiciria mecirie manjie guthikiriria ataramu aria meho mamateithie comment ya muthia ni tũgeithia andũ aitũ na ndĩkĩmere bũrũri Ngai nĩ arathiĩ gĩtũrathimaga bei ya maguta nĩ ũrona nĩ ĩragũire uchumi nĩ ũratuĩka andũ arĩa marathuthuria nĩ ũgũthiĩ na mbere hatirĩ ũndũ ũngĩ we na niĩ nĩ tũkĩre tũthiĩ tũrute wĩra na tũririkane ona tũkĩhũra maraga na ũhoro wa ungumania we na niĩ angĩkorwo nĩ ndĩrovarapu ngari na angĩkorwo nĩ ũrarega kũrĩha your neighbor angĩkorwo nĩ ũrarega kũrĩha rent angĩkorwo nĩ ũrahaka mũborithi your once corruption we no ruta ungumania mũru gũkĩra maria mbeca cia thirikari Kanyira ningĩrĩkia nguga ngũhutĩrĩrio kaũndũ kararĩ ũhoro wa karĩ kũrĩ na ũkũrũ thĩinĩ wa gũkũra thĩinĩ wa Mount Kenya ndĩkio na sentence imwe kũringana na andũ ngĩthiĩ kũrĩ andũ rĩ barabara nĩ njega na maũndũ marĩa mangĩ nĩ mega no kahũa nĩ gathirire na gagĩkua koguo rĩ ingĩbirwo atĩrĩrĩ kabathiĩre barabara ngĩgwaga marima ngĩgwa barabara yo marima ndĩna mbeca mũhuko kuo kahũa gaitũ karorwo gacoke harĩ hakarĩte nigetha andũ magũre ngari nene magari manene mekũgera mabarabara-inĩ mau nĩ ũguo Kanyira ngoro andũ mũnanĩrĩ ngwenda kũgweta ũhoro wa ũkũria na njuge ũkũria maoni ma thuria nĩ maoni very vibrant nĩ tũkũbatara gũkũrora na gũthikĩrĩria na gũcokania ndundu tũyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mbembe ya Uganda ĩyo ĩgoka Kenya ĩkendio 1500 na mbembe roko gũkũ domestic maize ĩkauma 2,500 nĩ thĩna wĩha wathiĩ ũhoro wĩgiĩ manufacturing ũguo athuri maragweta ũhoro wa thitima nĩkĩ kĩngĩrorwo gĩtũme commodity iria tũrahota gũkorwo tũgĩcithondeka locally cikorwo atĩrĩ itikũhota gũtibitwo nĩ nyamũ iria igũtuĩka imported tondũ mũndũ mũrĩmi wa kawaida wa gũkũ arahũrwo kĩboko nĩ indo cia gũka na nĩ thĩna tondũ nĩ atĩ mũrigo wake ona akũria kũrakorwo na goro arĩithia ng'ombe ararĩithio na goro koguo hatũngĩkinya handũ tũ maximize nĩgetha tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ thank you mũno atongoria nĩ ũndũ wa gũka mwathi yes rĩu rĩ okay haha rĩ tondũ wa gũkorwo nĩ wokire kũrĩa rĩu ngĩrũgame aya tondũ wa gũkorwo nĩ wokire kũrĩa gwitũ Karatina ndĩrerwo kũrehere kĩheo gĩkĩ na certificate ĩyo tondũ nĩ waregire gũcio nĩ wathire tene nĩ mĩbango nĩ maũndũ kĩu nĩ kĩheo gĩaku hamwe na gĩkĩ kĩngĩ ona kĩo ciothe no ciaku na ĩno ti cuba ya kĩrĩa ya waine nĩgetha mwĩrorĩria amenye asante sana nĩ ũndũ wa gũka tukaranĩria thank you